na gukuna na siadi ni ogwo di ya to he horo aya to he horo oi ora di mukago oi sabari simu ona de bana oi sifu yo na kai. Okay, karibu sana. Asante sana. Thank you muno madam. Ni hamari tondetagwo Martin Njoroge. Ndutawira gwa thirikari. Na ni ithuĩ tũrutawĩra wa gũtara andũ. In gĩthũngũ tumĩtaga census. Nĩ iguaga after mĩaka yahĩtũkanga thirikari nĩ endaga ĩgatara andũ. Ikamenya mũngere. Ikamenya andũ nĩ igana, maciaranĩte andũ igana. Negetha nginya thirikari ikahota gũbanga maũndũ maya. Nyonago iyo tari toto ure muciari amenya ni agia kana kangi akamenya kiria arongerera. Thank you, exactly. Nona ungimenya wina ciana cigana ni ukumenya nginya budget ya nyumba uri hana ki. Na tuga thirikari no ta mucie. No uria wi mune. Na netha thirikari yote gũbanga maũndũ ma mũciĩ no mwaka ikimenya andũ nĩ igana harĩ mũciĩ ona na riu tondũ thirikari ndĩgithia atĩ kũndũ atĩ ndũngĩkiona atĩ minister atĩ nĩoka gũkũ atĩ kũmũtara rĩ yu nĩ andũ ta ithuĩ tũhũthĩkaga tugoka tukamũtara tukamenya mũrĩ igana na ithuĩ tugatwara information ĩno twandĩka tukamĩtwara kũ thirikari mutithiaga mũrĩ erĩ ta thigari nĩ ringanaga tondũ riu kũrĩ kũndũ niũ nona yuta gũkũ ni kũndũ urban areas hanini riu kũrĩ kũndũ remote pio na nĩ rabatarĩka muthi mũrĩ ingĩ mũteithanie nĩ ũndũ wa tũmatũra na security no na riu gũkũ gwĩ safe gwĩ safe mũno riu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩambie maũndũ ma census tukwambia na marĩtwa maku madam kũkwanjĩria gĩthũngũ rĩa kuma rĩa gĩbandĩ yani rĩa gĩbandĩ Eunice Karore. Yes. No nduri na kafomu kwa hiyo form unfortunately mundu uria njukire nake wa ngari ri athire kundu kungi no yundu turi atagani muno yani turi scattered riu aba guthi kundu kungi ariano ni kuhe form no ranjira nyandike haha ni guthi kumimplete hari form nitha twote kumisubmit ire umwe kogo ndu wa nu gutidati mundu sainaga mundu customer ni mugusaina ona ni ugubonjiga signature haha ni ngumenya uria ngugeka toto guthie gufirwo haria netha yakingire irio imwe uguo murigana guku madam tuli atano muri atano ngwenda kumenya maritwa maku tafadhali Agnes wina ria mwisho andu tiga maithere andu ri mundu mari gutigana na mundu wake ucio maundu macio matiukaga matitanagiru ona kuringaga kuhana ri ndana gukorwo hakuhi nyumba ino ni arumu cigana ndungenda kumenya ritwa ria mwana sasa unaitwa aje Fabian Masharia. Fabian Masharia pole dikusawi no maundu mani matugia muno no ciana ciaragia muno koguo riu tugicimena nduri na batana na marito mandu acio ngiri mutariku aliko kwina ngi nikio twi haha no ni nyumu ngiranjira riu acha nitujagura twendo atano muri andu atano so ni 1 2 3 kwina ngiri ucio ngi Joseph Kaguma no na mwisho Mary Njoki Njoki wajira nyumba ino ina rumu cigana idara bedroom ida inya sitting room na bafu corner four, 5, 6, 7 inyanya rumu inyanya 8 rooms ni kuri tiga murango ni kuri ungi tuge exit emergency exit ni turagia maundu maya tondu ni kumagira maundu
tuge tari mtu agika census na tuge oguo miaka irathianga no kumire emergency guku kaundu kahanike riu nundu wa maundu maingi ri Ndoraga kana andu ni makite ni makite nyumba wega ni netha nginya tukamenya kana ni fire brigade tukurehe hakuhi kana ni atia kana kiki maundu mathirikari ni kuri umwe tu kana ni umwe ni wa kitchen ni na bedroom ni that's very good nundu wa nginya fire exits na safety yes mirango mugani iri ni tatu na ni ashuma yothe ni ashuma ya thini ni o ndio na ni bao very good TV mwene ngetiga area TV no yo no ri bedroom ri ni kuri otaicio igiri koguo ino nta in fact eka tu yate aikone go si record ri waini ni kuroka ya 55 inch no gane ithatu guku ndogo atiriri icio nini ri o bedroom na TV o bedroom ona ni gugu o bedroom na TV koguo tuge ina TV cigana tuge o bedroom inya one TV inya neno ri nio ya gatano no ni ya gatano in fact ni gutuga atiriri ni iroka hwaini ya 55 inch okay ni mathabu ndire kana ndu ndikarigano nikio ndenda kuiga record haha citarane okay no koragwo guku kaingi tuge mucii nundu wa in case nona mundu tani noke kana mundu wa thitima tigane ndu o muthiri mwiri tu wa wira no we utinda akoragwo ari wiki guku ni kaingi no rimwe ni gukaga andu a wira guku tondu no turathi na mbere na gwaka sawa koguo mukoragwo inyothe muta wira so you are busy from Sunday to Sunday kana Sunday to Saturday Sunday to Saturday no Monday to Saturday Monday to Saturday koguo no Sunday muta no ri uhoro wa busy itu irokira ku census no do are you inconveniences you tired to you apart from isho TV shi honeri roka kwina any electronic gadgets mwena shi to get a fridge uguo microwave hena fridge ne shigana fridge ni hena fridge na freezer fridge na hena microwave fridge tuna dispenser ya mayo dispenser karibu wewe ndio unadodekaga hena laptop taida sikinyira dasinga na isi laptop taida tu twekira tore kwa census ito rendehera twakua ni oyo okire ni ikukureteire ni census turekwo kwanyu ni mabetokeire we mwanake ate oku yes ngwes karibu sana ora sasa ate anatea gutarana tutaira kwa thikari trai kama maundu ma census ya ndikio niweregeta ukakanjuiri kajuiri gatauni kau ni kara sound familia muno kajuiri ni kundu githaka-ini uguo kana niki githaka kirekire kani oyo ri mena u mwena we acha nyende wiki ona ngari ya thirikari ya njigo haha ani yacoka yeka atia yahia yathi kai kwena ati kurekio ungi reka inde mwire we inde twarokire gikuo ciarera inde ndaroka gutara andu ni gutara mo amorete cio inde kona ireko ene kanjwereyo nikuo we urokire ngai ndorokire atwasesi koroka koraiyo we sorry koko ni muri aguru uyu ni mwizi madam wanya mutire na hakiri njega kama otigaka ri kaigete nginya gari ni kwa madam niki waje kuingia kama kana thirikari niko hapi mohori ya government ni thirikari mohori na ire garbage niki tigana na nguo cia kuona niki uratiga ngoja nitore kwa torero mani maundu ma thirikari madam these are confidential ifukuria mwana wa nathari o ni muici ni ndiye muici madam na tiga kuteta muici by the way nyendoka kutaira thirikari ndoka kutaira thirikari na ndio hano kilesi ndio hata kinya nderu we
Ndwani kana ale mundu. Na mimi ndari gwate ici ihana gutara. Ende okete kanjuerere ciakinyete gukwanaga Abraham. Madam niangani. Abraham kwisi. Ni amba achira na mundu ungi madam. Ni ndire oi kaje ndai yao ni na de mundu wa thirikari ma. Utaka goti tukone. Apoti yeye. Kibande kia wira. Kibande kia wira. Kibande. Kega. Acha gutekia ngari-ini. Ndio muri aguruki. Eko na tagi. Ona ngira mara ka gwika ate. No no twaheni no twathomithio. Tagi de na tai. Acha dai ona nĩ no ngire ngagurete yecirikithani. Oro ne moisi ate tanderei. Apoti. Aterera bwana. Ota tawai kigwari tiko. Aterere tajira aterere. Orera. Ariama. Yura taka Kana umuthi niguo guthi. Fabia. Weka gogo na. Oh, Weka gogo na. Ni ekoria mani. Oi, ni re. Ni ndo agwathi. Ate kwa Jimmy. Kwa Jimmy ni magerete. Uyu nyagerete kwa Jimmy. Gutara. Uti. Tarake. Sifo. No sense. Sifo ne kwa Mbagotire kindu andike. Mami Ndugotire kindu andike. Netra ngoria sifo. Andikete oriri. Omirango. Na electronics. Ona marito gutikindwa andiki. Acha ni. Nekaite modi. Oya si uria ikora igu. Ndio kana mwena TV. Atoria riri mirango. TV ni cigana. Kana mirango ne ya cuma. Ile kama no maundu ma sensors. Oh bore. Kana ifili. Aterere. Aterere tia gwa kiria ndagakwire guku nikio nyito hane marawa manandu etamuthiri etero muthirikari. Asa leo wewe wa senza wetere thigari kitu gutire mundu wa thirikari nigetha tuteithĩrĩrie ha. Aterere. Oi! Na guku na siadi ni ogwo di. Ndio tohe horo. Ayo tohe horo. Oi! Yes, aterere. Yes. Aterere omutu aterere kwa sensa tire kati. Acha sensa sio ka tafuta miaka 10. Ndio ni sigana. Wote taijaja. Apotige. Ate ora reka njuire no ora nyitĩtwo kanjuire. Tinie. Iria bakuma tumje tora hanokire. Ndona hana ino niyo mikoreria turaigue kianga ica itura. Ni hana muici kwaria. Oi ni ona ngeruku ni kagoti. Ona turatara niki 2026. Sensa sie giga iko 2029. Etigaithia mie. Kai mutakumenya go. Oi. Baba magira. Oya fatie kunyitwo. Oya Munyite. Tarai nyora oi. Wahera yake. Ationa oye. No to iguane oi no to iguane. Ya iguane thirikari-ini. Oi. Ona no oye. Ngai. Tukochitwa na kuya tu. Fuata. Sende toka. Tutomba na Oka. Ani mundu ateithĩtie wathi. toka. Waduthi. Ucio no guthi kwareria mbere. Waduthi. Ahonoke gukwira Andu mahana atia. Aterere we. No mimi ndario nginya gikuria kaya tari na nginya fomu iria cihuragio. Ta imaji gutire kindu kironania thirikari handu. Aya muzi ndiko cia muzi ni fote. Tamaka ena tamana no arahonokire hau. Okira na maenda nyumba ici nene. Na turi atiriri. Nyumba ino nere mirango ya. Nere mirango ya. Acoka turi atiriri. Kandi gutindaga mundu tamana ngwitwa wira utindaga. Nigenda tutekie ne fiu ni agurukia yari. Arathire rukugwa kwa madam ngitagwo Masekerinya. Masekerinya ri ni ndagitari. Athi aramukora rucini agithii. Aba guika atia guika thi. Reke acokie ciuria. Na te kwaja teno kuraweza muroraga andu maroraga kabuku gaka. Ibuku riri ndo kwa ibuku Chamure tiriri fomu cieko. Tondi kuri fomu cihuragio. Akanchaje na ngari. Akemuria atiriri cieko ni kwa CCTV ni kuri eha. Akemuria ati uranjuria ihaniki nigetha riri tuone uri ehana. Tuone kana uri na hinya atia. Agithia kimiona ene mathie mamehakarangia iratu maraiya.
uracokia ciuria wega innocently ukeane kogo na tirere na nĩ ũgwĩtĩkia tondũ rĩrĩ aikorwo nginya na nĩ arenda kũmenya TV igana atia wĩna ciana cia mĩaka igana agandũaga wĩra ũrĩkũ nĩ ũgũkũ kwanyu nĩ kũrĩ kĩndũ ta ngari nĩ kũrĩ mũithikiri wala ukinyete hau rĩu na nĩndĩroneta TV nĩ gũkĩrwo gũtirĩ sensors kamũndũ gakae gũka atĩ ona makianagĩrĩra nginya mena ikero andũ amakwanga mehakĩte nĩ ona kabogo watũikaria nĩ gagakũgiretie ũke kũrĩ ithuĩ eni kabogo gatũikaria ndagĩa ngoma tondũ ndĩracu atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩ tokona ndarĩ arokĩra nĩ wĩra rĩmwe nĩtwarĩ wĩna ndaimecia nĩrariganĩrwo nĩ maũndũ kumbe nĩ caitani ũyũ ũrokira tamĩte ta imagine kagũrũki na ndakwĩra tukabete ũhoro na haicai na tiga toguo karandĩka gakĩroraga ũguo kũrora karigwo atĩrĩrĩ nĩ ndũ ĩngĩ papi nĩ mũgũtherũkĩtie matumbĩ alimuna gani bodera meri enda umtole mayai mbili